Yo, it's a boy. Niĩ ndirĩ mũtumia. Mũtumia mwagiana nake mũno we. Niĩ ndirĩ ndagio nĩ mũtumia tiga ũmwe. Nginya ũkĩũra mũciĩ we. Ũcio we nawe tiga we. Mũtumia aga mĩtugo rĩ. Wapi kelele ya Bebe Top? Hey, hey. Wapi kelele ya Mrs. Kehenjo? Atĩ Mrs. No akaraikwo. Aya. Hey, nĩmwendete Muthoni? Nĩmwendete Bebe Top? Nĩmũmwendete? Akorwo nĩ wendete Bebe Top, nyonia na guoko ũguo, nyonia na guoko ũguo. Ngai, mũmwendete ũguo? Wapi kelele ya Bebe Top? Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ũka. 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 Wapi kelele ya Tops? Mũndũ ndangĩkindĩria mũciĩ. Mũndũ. Aya rĩu maũndũ macio mothe ũkugaga ũgĩtindaga ũkiuga ĩ atĩ we ndũrĩ handũ wamũtigire rĩu aria. Ndangĩkindĩria mũciĩ. Aria rĩu. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Nĩ kũrakĩrĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mwena ũrĩa wa Naikuru rĩrĩa Mũrage wa Modern Furniture Pacific arakĩhingũraga branch kana kĩhonge mwena ũrĩa rĩrĩa Kĩhenjo nake Karango wa Mũraya marakĩrĩ event master kana marakĩrĩ ma MC harĩa ũguo kũrĩa arakĩrirwo Kĩhenjo nĩ akĩũrire mũciĩ thutha wa kĩ kwĩragwo mũthuri oraga mũciĩ nĩ ũndũ wa manegene kana gũkĩaga kũiguithania na mũtumia. Mũtumia arakĩrĩ mũthoni wa Kĩhenjo rĩrĩa mũingĩ ũragĩkenereire mũno kuona gũcokanwo kwao hamwe, yani onokorwo nĩ kĩhagi arakĩheirwo harĩa andũ maragĩkenire mũno tondũ maikarĩte kwa ihinda tũtonete me hamwe. Andũ nĩ makenio nĩ ũhoro ũyũ mũno kũrĩa marakĩrekereria mawoni mao. Tondũ ta Frank akauga atĩrĩrĩ, that hug was genuine and irresistible to Kĩhenjo, amu atĩ hug ĩrakĩrĩ ya kĩrĩa ya ũmwe mũno tondũ ndĩrakiumire ngoro-inĩ. Boima akauga atĩrĩrĩ, atumia maugire mone na magego. Nĩ maragĩkenire mũno ti ũhoro wa magego haha. Karango Kanana akauga Karango eating humble pia everywhere today. Lucy akauga atĩrĩrĩ, wow, the hug is genuine, nginya ndagĩfeel harĩa. He jamaa akauga atĩrĩrĩ, the chemistry is lit, yakĩrĩ ya ma. Vanja akauga atĩrĩrĩ, nginya ndamisa hug tondũ ĩrakĩrĩ genuine kũringana na andũ ũrĩa marakiuga. Maggie Favor akauga atĩrĩrĩ, Karango ni kama alikuwa na anaichukulia serious, alikuwa anaichukulia personal nĩ tondũ nĩ arakĩrĩ MC harĩa na no nginya ĩgĩcike. Nĩ video ĩrĩa ĩgĩkenetie andũ na ĩragĩtamba kwa ihinda rĩrĩ. Hihi mawoni maku nĩ marĩkũ kumana na video ĩno? Ndagĩkũhoya ũtuĩke wa comment o hamwe na gũshare Mĩaki na Mĩmbi TV.